Aikari taũni-inĩ ya Rũriĩ maugĩte wonjoria nĩ ũkoretwo warahũkĩte na gĩkĩro kĩnene kuona arĩmi nĩ makoretwo makĩona thoko ya magetha ma mĩgũnda yao kumana na namba ya arutwo kuongerereka thukuru-inĩ ũcio, namba ya arutwo ĩgĩtanywo kuongerereka rĩu kandarathi ya gwaka nyũmba icio ĩrĩkĩtie kũheanwo. Anake aitũ a itũra rĩrĩ nĩ magũteithĩka na mawĩra, atimia a mama mboga a kwendia mboga harĩa nao nĩ mateithĩka nginya andũ a kũruga. Koguo tũrauga Rũriĩ tũtigũkorwo twĩ harĩa tũrĩ rĩngĩ. Maugĩte arutwo makoretwo makĩinũka mĩciĩ na angĩ gũkombora nyũmba kũraihu na cukuru na ikĩro cia gĩthomo cigakorwo cicokete na thĩ, makiuga rĩu ona arutwo kuma nja wa Ol Kalou nĩ megũkorwo na kanya ga kwamũkĩra gĩthomo kuona nĩ marĩkoragwo na gwa gũkoma thukuru-inĩ. Wona ciana yakwo nĩ tũkũgĩa na ciana nyingĩ na koguo itũra rĩrĩ andũ a itũra rĩrĩ nĩ megũteithĩka na maũndũ megiĩ biacara ona kũrehaga indo na kwendia indo thĩinĩ wa cukuru ĩno itũ na ciana citũ nacio nĩ tũkũgĩa na chances nyingĩ cia gũthomithia ciana citũ thĩinĩ wa TVET ĩno itũ ya Rũriĩ. Mwandĩki mũnene wa thukuru ũcio Rufus Kiuna augĩte marĩ na arutwo makĩria ma 400 na oho akoria aciari gwĩtĩkĩra ciana ciao kwamũkĩra mathomo maya nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra handũ ha gũikaraga mĩciĩ matarĩ na kothi na wĩra. Arutwo aitũ nĩ megũteithĩka mũno tondũ for now tũtihotaga kũma host gũkũ cukuru thĩinĩ, koguo we also fear for their security as much as they are residing outside there in hostels cia andũ kĩũmbe. Tũtiramenya ũrĩa maraikara, no tũkiugaga nĩ tũgũkĩ hope na tũgakĩũria landlords magerie makĩmaigĩre security. Gũka kwa hostel ici haha nĩ igũtũteithia mũno even in kũgĩa na population nene tondũ for us tũtingĩhota kũingata mũrutwo aingĩrĩte cukuru na akanjia gwĩka kothi in between the term. No landlord arega kũrĩhwo mbia ciake nĩ ekwĩra mũrutwo ũcio kana ahinge nyũmba na nĩ kũ discourage mũrutwo ũcio gũthiĩ na mbere na kothi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.